Thutha wa kuuga kambuni ya Safaricom cinyitanĩire na kamĩtĩ ya ithurano mĩhaka IEBC na kambuni ya Otimofo nĩ ciathogire mĩtambo ya KIMS githurano-ini kĩhĩtũku, rĩu mũtongoria wa mũng'ethanĩro Raila Odinga niaugite no nginyagia kambuni no imacokerie ciũria cia kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ. We especially said that Safaricom colluded with Otimofo and routed results to servers abroad, but made no provision to return those results to Kenya. Safaricom has today bought space in all print media to lament that it is being targeted. The question asked has not been answered. As long as the IEBC, the Otimofo, Safaricom, Al-Gurai are in charge of elections, nothing will change in October. Onathengia wa gukorwo kambuni ya Safaricom ni ugite ni arutire wĩra ũrĩa yahetwo na ũigĩrĩrĩku na gutiri ũndũ yekire mugaru na watho. Kuhĩtũkĩra ndũmĩrĩri kũrĩ nyũmba cia mohoro, mũrũgamĩrĩri wa kambuni ĩno Bob Colimo ni ugite maumĩrĩra mothe kuma ceceni cia ũikia wa kura matũmagwo ĩmwe kwa ĩmwe nginya mũtambo-inĩ wa IEBC poto kũrĩa mũingĩ wa mamũkagĩra na ũguo NASA ni mũingĩ ĩrahenia ona gũthũkĩria kambuni ĩno rĩtwa. Leo tumekutana na viongozi kutoka kwa jamii ya Maa. No na gukire ũguo Raila ni ugite angĩkorwo kambuni no ndĩkũmahe macokio ma ithurano ma kĩrĩa kĩarĩire kĩngĩ aya kũria arũmĩrĩri a NASA magomere motungata ma kambuni ĩno. We will not allow Kenya to be the playground for forces that want to stifle our progress as a nation. In fact, we are considering beginning a period of economic boycott of products and corporations that are working against the interests of the people of Kenya. Yeah. South Africans did it in their struggle against apartheid. We may be forced to do it in our struggle for democracy and progress in Kenya. The people are the market for these corporations. And if they want to stifle our democracy, we can retaliate. We can react by telling our people, don't buy the services of this corporation and this corporation. That time is coming. It has not come as yet. Ihinda-inĩ rĩu no ugite matikũrinaga mĩrũrũngano ma tera mũthenya wa mwambĩrĩrio wa kiumia na wa gatano nĩ marĩrũrũnganaga. Ngĩribotera Kameme TV, niĩ njĩtagwo Mwaura wa Ndung'u.